Rojetere Garoya. No in an abag a movie. Nobody had to Garoya. Vitu. Wapi duru. Reke ngwire ona Filisti ri ria marwaga na Isiraeli ri ona mangiahotirwo ri Isiraeli mahoto kana Filisti mahoto ri gutiri mundu oimaga mwena wa andu wao muhiriga wao agathi kuria aria angi mataya muhiriga matari a ruriri rumwe ati bakaiga undu nituragirwo muno nie ndathi mwena uria nigetha ndikoragwo ithuĩ reke ngwire ithuĩ tũtingitikĩra maica nĩ maritũ Ngaruya ariaima ĩrai kinya andũ thibitarĩ nĩma kwĩna thĩna mũnene mũno niĩ ona ndaugaga kũrĩ andũ marateithĩka na nyamũ ĩyo no niĩ nĩ ngũndorete tondũ kinya nĩ ndĩgĩthiĩte na ngakora ũguo tiguo na niĩ ndakenio nĩ mũndũ gwĩtwo Itumbĩ nĩ tondũ wa andũ arũgamire nao Itumbĩ Ngai akũrathime niĩ ndingĩenda kũmenya mbara cianyu kĩrĩa mũranagia na wanasiasa na nĩ wekire wega no nĩ atĩ ithuĩ Ruto tũtingĩmũsupport na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũgatuĩka itu na niĩ ndĩ wa one term na ndĩ wa two term no mũndũ no auge one term nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo korwo mweka maũndũ mega tũtingiuga ningĩ nigetha ningĩ tũkinye kuga hau two term ti atĩ tũtingiuga kanua no gaka ciara no ici o gwĩka ũũ no tũramba gwĩka ũũ kĩrĩa gĩatũmire ũndũ we Ngaruya Junior warĩ ho rĩ tũgĩthura mũthamaki na Rigathĩ wa Gachagua rĩ rĩu tiga ndeto ici wethagĩrĩra na gũkũ nja rĩ ũregaga gũtwĩra nĩkĩ gwathire nĩgetha mũingate Rigathĩ nĩkĩ mũingatire nĩkĩ anakuanga Wednesday na Friday John Wednesday na Friday ndiye kana ni Wednesday na Friday ndio nakuanga kwa church ndio noigwa ni kuga two term ti hinya no ni ngauga two term Rigathĩ acoka office ĩrĩa arĩ ũrĩa twathurire nĩ ngaiga two term andũ a Gĩthũrai macokie wĩra wao ti mũtũme andũ gĩcagi bottom up yatũmire andũ gĩcagi andũ a Gĩthũrai macokerio mawĩra mao andũ a Rwĩcabu macokerio wĩra wao andũ a Gĩkomba kũrĩa mararutagĩra wĩra metĩkĩrio gwaka ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtũma njuge two term nĩ twerirwo iratũ itirĩthondekagĩrwo na nja irĩthondekagĩrwo Kenya tũtiĩ tuona ciambĩrĩrie nĩ nguga two term ũndũ ũngĩ ũngĩtũma njuge two term ciana cia cukuru nĩ merirwo nĩ megũtwarĩrwo macini ya gũthondeka cabaci mirioni 1 nĩ twarwo nĩ tũkuga acoke atwĩre atĩrĩrĩ maguta rĩ mongerereka ũguo nĩkĩ maguta mongerereka ũguo nĩkĩ na githĩ we ndatwĩrire hĩndĩ ya Uhuru akiuga atĩ nĩ ũndũ ngakũrarwo nĩ Russia nĩkĩo maguta marauga atĩ Uhuru araiga maguta mena goro Russia na Kenya rĩ na maguta irokanĩra rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthamaki witũ ũndũ rĩu kwĩna mbara otere arĩ kwa hĩndĩ ya Uhuru rĩ na ndakwĩrire gũtirĩ ũndũ no mũgeka Uhuru Ngai akarũgĩrĩra agũtũra gũconorithĩtie na tũkwendete no ti biũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga andũ marathoma magũrũ tũkwende gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga ciana iria tũrahunjĩria ciũragwo tũkwende hau tũtingĩtĩkĩra no tũgũkũhoera ta mũthamaki na tuge ithuĩ tũtirathingithio nĩ ũndũ koguo rĩ ũngĩka maũndũ macio ndauga niĩ no njuge two term ũngĩka maũndũ macio mau ndakwĩra ũhoro wa Rigathĩ na maũndũ macio ndagweta nĩ tũgetĩkĩra mbona we Uhuru nĩ agũkirĩrĩirie mĩaka 10 we nĩ ona ndũnakirĩrĩria ona tamu ĩmwe waingata mwana ũrĩa ũngĩ reke ngwĩre mũnene ona tũtirĩ thĩna na thigari nĩ njega mũno thigari nĩ inyuĩ mũihũthagĩra ũru ũrĩa gũtagĩrĩire no nĩ atĩ ithuĩ
tuthingie guthura tingie gucokia mundu wahenanirie kanitha-ini biu no ni undu mabishopu maria ukoragwo namo matikwiraga ma anabii aku matikwiraga ma thiwethe amikaya wa imura makuya uhoro wa ma na mamenye haria watereire raini koguo ri Karuia ti utinda ukinegena ona Karanguna ngigitha giti ona to agithura gona gugukira ona Martin riu onegenire wanegena ona farasi yakwa nyundu uramenya irikire ku uramenya kinya thoko yanjitie kwiyagirwo kurikira ku koguo Karuia nitukwendete no menye mugietha giti wathiururuka nginya kanitha-ini nawe keca gutiri keca utathiaga mwaingira ukiura keca ciothe ukiura woka ugatwira niraririe na munene nimugucera kanitha ino anga mwethe kaundu karia mugubanga ndimwitire munene ciathire ciaikurukire riu ri ni inyu mwina DCI Rigathi ndathiite na DCI niki mwetereire mutari murathie murachunguca gikuo kia Recho ningi mukiuga ni Rigathi ni andu aigana maneyuraga ni andu aigana manoragwo ni family kamuretho kaundu karia munginyitanithia nako andu nimeyuragaga family ni yuraganaga aici ni moraganaga no kinya mwambe mutwirie uhoro kahora ni unegenete muno umuthi unegenete na reke ngwire Karuia Junior Rigathi ti wa rika riaku umwirage ati peleka hiyo ti ujinga huko hiyo maneno unaongea ati peleka huko apeleka wapi wewe wagirwo ukorwo ukiariria Subukia mmekuja sana na nikwenda twitocwe imwe nawe Karuia niko tuwito nikamemeka na Inoro twito kamemeka na Inoro nawe wewe Karuia witu wapi nduru no Karuia kiria gitumaga ngwende muno ni kwiihuria na ngwiraga ngoro yaku ni nene muno witikagia kinya handu hatari njira ugetikia ni hari njira na ni mani upenyaga no gakinya no rita riri ni urora tiga kwendia andu anyu ti uthire ukiuga ati giathi ni utuma kugia mbara cio ni story iria mukorwo nacio mukinyua cai ona mukinyua cai Jedida wenda nichangamke mundu uyu itho kinya tumwire uhoro wa ma no kinya tukwire uhoro wa ma Karuia riu wagirwo ukorwo ukiugira wapi nduru Laikipia ndurona kinya murata wakwa na nduroka igongona na ni ona tukioine nawe kinya gukira uria mwaine na Ruto wewe hiyo maneno angalia sana Grace uraiga twito kameme ni twito nake hau thengiũ muno Grace nitawakumbuka ndimhoyagira muno kwanja andu a diaspora taru rucio Thursday ciothe ucio ni muthenya wanyu ndamuheire wa kumuhoyagira ndimuthaithanagira muno ona ndikomaga kana Ngai manyumba rucini tahoire andu aria me diaspora tondu kwanja mukoragwo mungenetie muno ona ria turaria na inyue ona kwina athungu marari moke igongona riaku muthungu mwarakorwo ena thina wa murimu kwatuika ni agika surgery na ndimwire ndukanathake na Ngai muthungu ucio okire kinya guku kanitha-ini akiuga ni anyitire na kigongona giki na kumenyithia na kigongona giki ndari mujeci na kwari na muritu maingi muno ona itagutinda ngikwira no Ngai akihingura njira
moritũ marĩa mothe marakoretwo ma mĩaka na mĩaka. Acoka Amerika moritũ mau marathira. Hĩndĩ ya igongona marĩ moke akĩrwara gũtuĩka no kinya kwa surgery. We ndũgathake atĩ agathiĩ thibitarĩ ngoro ĩgakira ndagĩka ithatũ ngoro ĩkirĩte. No nĩ akinyithirie makinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani aramwarahũra kinya andũ mamakĩte mũno, kinya kwa Amerika maramũria weri na nĩ ũrathiĩte rĩ, kinya ndagĩtarĩ nĩguo maramũria. We kũngĩgĩthaka na ũhoro ũcio, okire aimbire Amerika akiuga oka kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ.